Ũthuthuria ũcio wa kambuni ya TIFA wĩkĩtwo matũũra-inĩ ma Huruma, Kĩbĩra, Mathare, Korogoco, Mũkuru kwa Njenga na Kawangware gũkũ Nairobi, kũrĩa aikari matarĩ ũhoti mũnene kĩmũhuko, na matũũra maya marĩa nĩmo makuĩte icagi cia gũkũ Nairobi nĩkuo gũikaragwo nĩ gĩcunjĩ kĩa 56 harĩ igana kĩa aikari othe a Nairobi kũringana na riboti ya rũhonge rwa ndari KNBS. Ũthuthuria ũcio ũmũrĩkĩte ũrĩa andũ matũũra-inĩ macio mahutĩtio kĩmũhuko nĩ ũgwati wa mũrimũ wa COVID-19 mĩeri 7 kuuma kwagĩa na mũrwaru wa mbere Kenya, wonanĩtie atĩ andũ 3 harĩ 10 nĩ morĩtwo nĩ mawĩra mao kuuma mũrimũ wa COVID-19 wa haragania mĩthingi ya wonjoria, na andũ 6 harĩ 10 nĩo marĩ mawĩra-inĩ ma kwĩyandĩka kana kwandĩkwo. No andũ 3 harĩ 10 arĩa mandĩkĩtwo kana makeyandĩka marahota gũthũkũma kĩrĩa mathũkũmaga mweri-inĩ wa gatatũ, kuona andũ 7 harĩ 10 arĩa mandĩkĩtwo nĩ matinĩirio mĩcara yao, na ũguo matirĩ na ũhoti wa kũgũra ũrĩa magũraga hau kabere. Na kuona andũ aingĩ gũkũ Nairobi nĩ akombori, andũ 7 harĩ 10 marauga nĩ moĩ andũ arata ao kana arĩa marigainie maingatĩtwo nyũmba iria makomborete maremwo kũrĩha mbeca cia nyũmba. Gũkĩrĩ ũguo, andũ 8 harĩ 10 maugĩte atĩ mĩtũrĩre yao ĩkoretwo ĩharaganĩtio nĩ mũrimũ wa COVID-19 na marĩ hairũ kĩmũhuko, na andũ 6 harĩ 10 makoretwo makĩhoka ũteithio kuuma kũrĩ honge cia andũ kĩũmbe na honge cia thirikari. Kũhagũka kwa ũhoti wao kĩmũhuko gũcũngĩrĩirie o kwara rũhĩ maheo ũteithio, na ona kũgũra mask andũ 2 harĩ 10 matirĩ na ũhoti wa kũmĩgũra, andũ 2 harĩ 10 marehoka kũheo mbeca baribari, rĩrĩ nao 2 harĩ 10 marara rũhĩ maheo irio. Andũ 6 harĩ 10 marauga ũteithio wa thirikari nĩ ũkoretwo ũkĩmakinyĩra na njĩra njega, na kuumana na kwaga ũhoti kĩmũhuko, andũ 3 harĩ 10 marauga ciĩko cia wĩkinaĩ ciahota kuongerereka, na andũ 2 harĩ 10 marauga marĩ hatĩka-inĩ ya gũkua nĩ ng'aragu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.